Mũmbunge wa Narok ya Rũgongo Mũitarero Kenta nĩ orĩtie rũrĩrĩ rwa Maathai gwĩtĩkĩra kũiyũkia mũbango wa ũtari wa andũ na ũrĩa ũtanyĩtwo kwambĩrĩria mweri wa 8 mwaka ũyũ. Gũkũ akiuga rũrĩrĩ rũrũ rũkoretwo rũkĩaga kwĩyumĩria kumana na mĩhang'o mĩingĩ ya ũrĩithia ĩrĩa makoragwo nayo. Census maana yake ni kwamba kila Mkenya apate huduma, apate pesa ya huduma, wazee wapate pesa, lakini kama haujulikani kwa sababu hujahesabiwa hakuna kitu unapata. Oho Kenta augĩte atongoria a rũrĩrĩ rwa Ũkabi nĩ maranyita mbaru gũtabanio kwa ũgarũrũku wa gatiba, akiuga kũgerera mogarũrũku maya mathĩna ngũrani marĩa makoretwo makĩmagũmĩra nĩ megũkinya mũthia. Sababu hatutaki katiba ambayo yule mtu anashinda kama ni rais na deputy president, hawa ndio makabila mawili tu wanapata kila kitu kwa nchi. Hawa tu ndio wanapata kazi, hawa ndio wanapata kila kitu. Makabila zingine kama una mkubwa, hakuna mtoto wako ataandikwa kazi. Na ni kitu mbaya sana. Na arĩciumia nini mbere ya mambura ma Madaraka na marĩa magatabanĩrio kaunti-inĩ ĩno, Kenta nĩ orĩtie mũingĩ wa kaunti ĩno ũkeyumĩria na njĩra nene. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngure wa Kang'ara.